Itũra-inĩ rĩa Kariandus kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa magũmagĩrwo nĩ riũa inene no kilomita nini kuma haha tukaingĩra mũciĩ-inĩ wa Patrick Mwangi na mbica ĩno ĩgacenjia kuona mũciĩ wake wĩrigicĩirio nĩ mĩtĩ ya kĩmerera oro hamwe na ĩrĩa ĩhandĩte ya kĩrĩu. From that find where we were. Rĩera itheru rĩgatũgucĩrĩria nginyagia mũtitũ-inĩ ũrĩa Mwangi akoretwo akĩramata ona makĩria thutha wa kũhurũka wĩra-inĩ wake wa ũrutani. Nĩ hĩndĩ ndathomithagia ndarutaga wĩra wa kũhandithia mĩtĩ cukuru. Ndathondekaga natharĩ, ndathomithagia agriculture science subjects na ndaendete mũno ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Na hihi nĩkĩ kĩagucĩrĩirie Mwangi kwenda kũramata marĩa matũrigicĩirie? Rĩu hĩndĩ ndaritaire rĩ ndoka gũkũ mũciĩ ndeyũririe nĩ atĩa ngwĩka. Ndaritaya 2003 na ndagĩtaka mũcemanio rĩngĩ ona kaũra karĩa ingĩhota kũruta rĩ nĩ gakũhanda mĩtĩ. Mwangi augĩte ena itanya rĩa gũkũria mĩtĩ makĩria ĩndĩ akaga ũhoti kumana na ngarama ya mĩũngũrwa. Rĩu kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kũgiria tũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ nĩ wagi wa mbia. Waigua tũrĩ andũ retired. Fidelis Wariara ũrĩa nĩ mũtumia wake agatũtarĩria ũrĩa anyitĩrĩire mũthuriwe harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mbeca iria tuona rĩ okorwo nĩ kũrĩa kwa Cosmopolitan nĩkuo tũrĩ nĩyo sacco itũ arimũ twathiĩ tũkomba mbeca tugoka tũkahũra matangi ndĩrona tũmekĩrĩte nginya gũthimindĩra nginya rĩu tũkona atĩ twĩna maĩ maingĩ biũ atĩ maĩ macio nĩ tũrĩrutaga na mĩberethi kũu tugatwara nginya mĩtĩ-inĩ mũgũnda kũrĩa tũrenda gũitĩrĩria mĩtĩ maĩ. Erĩ aya makauga matirĩ na guoya kumana na mũiyũro wa maĩ kuona mũciĩ wao ũirigicĩirio nĩ mĩtĩ ũndũ ũrĩa ũrigiragĩrĩria mahiga marĩa marĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ wao kũmomoka. Mahiga macio ingĩtema mĩtĩ ĩyo rĩ nĩkĩ ingĩhanda. So kuona mĩtĩ ĩyo ĩ hau, that's my pride, nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ona kũrĩ ũguo ũramati wa mũtitũ ũrĩa ũrĩ mũgũnda-inĩ ũyũ ndwagĩte ihinga kuona mĩaka ĩna mĩthiru mahiũ mao nĩ matharĩkĩirio nĩ nyamũ cia gĩthaka na nginyagia ũmũthĩ KWS ndĩrĩ yamarĩha. Mwangi na Wariara makauga mena itanya rĩa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri ya gũkinyanĩria mĩtĩ bilioni 15. Ndirĩ ndaikara thĩ njuge atĩ ndĩna thuraiti cia ndikũruta wĩra aca thiaga tu na mbere. Okorwo nĩ mĩtĩ ĩyo no tũhandaga ona okorwo ngũthiĩ na gĩtĩ kana na sturu ngathiĩ na sturu mũgũnda kamwĩra rĩu ũgĩka ũguo ũndehere ture wanjigĩra ture haha ya mĩtĩ rĩ na niĩ nĩ ndĩrutaga na kamũtĩ ngĩkĩraga harĩa ũrenda karatathi-inĩ harĩa wĩna ho no akorwo nĩ hanini rĩ handa mũtĩ ũmwe kana ĩrĩ. No tũngĩikara ũguo twĩrorere ithuothe tũhande kahũa ithuothe tũhande thara tũteme mĩtĩ yothe bũrũri inabaki bare. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma itũra rĩa Kariandus gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru. Gĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.